Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ ministry ya mahiũ bũrũri-inĩ ũcio nĩ yamundirie mwaki tucui makĩria ma 6,400 na tũrĩa twarĩ twendio bũrũri-inĩ ũcio na mĩthingi ya gukorwo tũkuĩte virus cia mũrimu wa homa ya nyoni, ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte no kigwatio tu kuona bũrũri wa Kenya ndũrĩ ũranĩrĩra gũtuthũka gwa kĩng'ũki kĩa mũrimũ ta ũcio. We wa Tanzania nĩ kuona why do we play the second fiddle with our brother Kenya? Kumaenda ona gukorwo position themselves makorwo ni a major economy thini. Kugo is what we call politics to do with economy. Who is bigger than the other? Ona ndeto icio itaniarĩte tũnua, mahiũ ma arĩithi arĩa nĩ raia a kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marĩkĩtie kũhũrĩrwo ngengere gũkĩrĩkana me bũrũri-inĩ ũcio mũgarũ wa watho na rĩu marĩ kĩgera-inĩ gĩa kwendio, ũndũ ũrĩa ũratabanio na gĩthũri hatarĩ gũkuruhania barũthi wa bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Hena mkataba na nĩguo tũraiga East African Community Protocol on common market. Na icio nĩcio tũtarahota Tanzania matirahota gũthiĩ kuga atĩrĩ reke tũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa tũigire twasainire, maũndũ macio nĩmo marakorwo makĩaga. Mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ ũyũ bũrũri ũcio nĩ wĩrĩga kwanĩrĩra kũhinga wendia wa iria na thigara kuma Kenya kũrũmĩrĩra itacukia rĩa bũrũri wa Kenya rĩa kũgathĩka mũtaratara wa ũthũrimi wa ikĩro cia gasi ya kũruga ĩrĩa yumaga bũrũri-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa wahinyĩrĩirie mĩario kwambĩkwo nĩguo gũteithũra na ndũgamano ĩyo. Kenya ndĩratrust andũ a Tanzania na andũ a Tanzania matiratutrust. Ũndũ ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ideological differences. Maigaga hena nyamũ ciĩtagwo perceptions na tũtangĩcenjia attitude, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ Mũtanzania aigaga Mũkenya na mũndũ mũru, wanĩkĩo maigire matingĩendia mĩgũnda yao, matingĩmĩhingũra kũrĩ andũ a East Africa, tondũ monire mahingũra mĩgũnda ĩyo mareciria atĩ Agĩkũyũ othe megũthiĩ Tanzania na mũndũ yoere mũgũnda wake. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.